Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte atongoria a ikĩro ciothe hamwe na honge itiganĩte gũkorwo makĩarahũka na kwagaga o gũkũngũĩra ũhĩmbĩria wa gatiba njerũ. Ithenya-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri augĩte bata mũnene nĩ gũkinyanĩria ũthingatithia wa gatiba ĩyo thĩinĩ wa icibaũ ciothe. President aheanire ndũmĩrĩri ĩyo akĩaria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 16 kuma ũhĩmbĩria wa gatiba ĩyo ya mwaka wa 2010. No atumũrĩte ciũria ciĩgiĩ wĩheani wa bũrũri wa Kenya harĩ gũthingatithia gatiba ĩyo, makĩria harĩ gũthingatithia ihoto hamwe na ũheani wa wĩyathi harĩ honge cia thirikari na iria ikoragwo ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki nĩ gatiba ĩyo. President orĩtie Akenya gũthũrima gatiba ĩyo na kinyi oro kũringana na kana kũringana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutithio wĩra na ũhotani wayo gũkũ bũrũri-inĩ. What is the place of an electoral mandate within a constitutional order? Political parties present manifestos to the people. Citizens consider competing visions and elect a government. That mandate carries democratic legitimacy and imposes a responsibility on leaders to keep their word and deliver on their promise. The ballot gives the mandate. The Constitution establishes the boundaries. The public institutions ensure that both are respected. Ihinda-inĩ rĩu nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki augĩte kũrĩ ona kanya ga kũberegenya mahoro marĩa magũmĩire ũthingatithia wa gatiba ĩno ya mwaka wa 2010. Kindiki augĩte kũrĩ ona maingĩ ma kwĩrahĩrwo na marĩa maumanĩte na ũkinyanĩria wa gatiba ĩno, makĩria wĩyathi wa mũingĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, ĩndĩ akiuga kũrĩ ona mweke wa kũmagacĩrithia ona makĩria. To what extent have we advanced the rule of law, human rights, democracy, environmental sustainability, accountability, the values of the public service? And I think on a day like this one, we will be listening to one another to find out what journey we have covered and where the gaps are so that we can perfect our nation's software as we also strengthen its hardware. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ njohi ũrogi gĩkũyũ-inĩ no ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara na mwanangĩko kũrĩ rũciaro rwa andũ ethĩ hamwe na arĩa maikangĩtie mĩaka na arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ĩyo. Itũũra-inĩ rĩa Kĩng'ero kũu nĩ Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu harĩ nĩ kũmwe njohi ĩyo ĩcũngĩrĩirie mwanangĩko ũyũ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rĩu anake maracũnĩria ana kana anake ana nĩ makuĩte kumana na ũnyui wayo, na nĩ ndeto yakĩrĩirie marakara gatagatĩ-inĩ ka aikari mwena ũcio na arĩa marũrũnganĩte magĩkũmithia thũgũrĩ ya njohi ĩyo. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũrĩ na ũhoro makĩria. Mũingĩ matũũra-inĩ no ũthiĩte na mbere kũrũrũngana makĩanĩrĩra irabu iria irekũĩrwo kwendia njohi cia ndũgũgio na kuna mawatho ma biacara cia njohi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire andũ anyinyi aingĩ gũtuĩka igege na amwe gũte mĩoyo yao. Naitwa Esther Wangui wa Karanja. Tũrĩciaraga tũkarera na tũrĩ andũ a gũtũgitĩra matitũgitĩraga. Irabu ithire Kĩng'ero na arĩa magĩrĩirwo nĩ kũnina njohi manine na arĩa magĩrĩirwo gũtũgitĩra matũgitĩre o matiratũgitĩra. Atumia kuma itũũra rĩa Kĩng'ero Kabete maumĩrĩte marĩ na matũkũya ma gũkuĩrwo nĩ njamba cia itũũra rĩao, makiuga kwa ihinda rĩa mweri ũmwe anake ana nĩ makuĩte kumana na ndariri irakuruhanio na ũhũthĩri wa njohi mũkĩrũku. Niĩ njĩtagwo Sarah Wairimu wa Karanja. Huyu kijana alikufia kwa hii club, akawekwa kwa gari tukampeleka St Teresa. The time alikuwa amepelekwa, alikuwa amekufia, amekufia huku ndani. Rĩu mahete ene nyũmba iria ikomborithĩtio na kũigwo biacara cikuruhanĩte na wendia wa njohi mũkana wa gũthamia akombori na biacara ici kũhingwo nĩguo kũgeria kũhukia cienderio ici iria kũringana nao ciongererekete na njohi kwendio hatarĩ kĩharĩro. Ana Ploti cia ene nyũmba ici rĩ cina mbaa rĩ athame ũcio wendagia njohi ĩyo njũru. Tũnyarirĩkire kũigana, mbeca citũ nĩ cia gũthikaga ciana citũ na matiũkaga macakaya acio mamoraga. Ũmũthĩ twauga tũrakinyũkia ikinya, njohi ĩno ndĩkũnyuo rĩngĩ gũkũ. Gũkũ nakuo no kũhane kĩnjambĩ na kwage kwendio njohi rĩngĩ. Oho mendekithĩtie kamĩtĩ iria cirĩ kuo cia gũthũrima na gũkinyanĩria mawatho ma biacara cia njohi gũteanĩrio na ũheani wa marũa ma biacara ici kũrũgamio, makĩenda gĩũthi kwarĩrwo werũ nĩguo mũingĩ wĩramatĩre na kũnyabara biacara ici matũũra-inĩ mao. I revoke every license now. Na isipokuwa cancel tutaandamana zaidi. Tuna macakaya maya, ũmwe arakuire ũmũthĩ, ũyũ wĩ mbica-inĩ, ũrĩa ũngĩ akĩkua rũciũ. Rĩu tũtirĩ wĩra ũngĩ tũraruta, no macakaya rĩu nĩ handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kĩng'ero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kire kĩanda kũhatĩ tũro temagũmĩirwo nĩgo gĩkĩ na kĩrĩa makoretwo magĩcoka wa tamu gatatũ akiuga ciao ciaya kũhũndũrwo na mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria mabataro mothe marĩa mendekanaga mathukuru. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Ihinda-inĩ rĩrĩ aciari maroretie ciana ciao mathukuru thiĩte na kanya ga kwaranĩria na aciari thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua no nĩguo matarĩrie. Njĩtagwo Mercy kuma gũkũ Ndaragwa thĩinĩ wa Nyandarua County. Ndĩ mũciari wa grade 10, mwana wakwa nĩ hĩndĩ aracoka cukuru na kwĩna moritũ maingĩ gũkũ matũũra-inĩ Nyandarua in general, na ũgacoka ũgoka Ndaragwa. Ndaragwa ĩkoragwo ta semi arid, kĩoguo gũkũ nginya thĩna wa irio nĩ gũkoragwo naguo. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ciana iracoka cukuru, mũciari nĩ aneana mwana acoke cukuru, no mwana ũcio nginya transport ndarĩ, nginya pocket money ndarĩ. Mũciari ũyũ etereire mwana ũcio akiuma cukuru amweterere kĩhingo-inĩ nĩgetha inũke nake, tondũ nĩ kũritũ andũ a Ngai, nĩ kũritũ biũ. Bũrũri-inĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte biũ, kuma gũkũ thĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte. Mĩgũnda nayo mbura nĩwona gũtirĩ mbura, andũ mategemeaga mbura nĩgetha ciana ici irie na nĩgetha ona ithuĩ tũkĩ feed o wega. Rĩu nĩ tũrehoya thirikari narĩ korwo yageria o ũrĩa ĩkũhota. Mbeca nĩ tũronire mwĩnacio thirikari, na nĩ inyuĩ ndĩrarĩria thirikari. Mbeca nĩ tũronire mwĩnacio kũrĩa Olkarau. Ũkai mũthondekere andũ a Ndaragwa irrigation projects, tũrĩme na maĩ tũhũne na ciana citũ ihũne. Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Stano kana Wanjaũ, ni ndĩ mũikari wa Nyandarua na ndĩ mũciari gũkũ Nyandarua. Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũracokia ciana cukuru, nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno mũno mũno, makĩria ona ciana citũ ona tũgĩcitwara cukuru nĩ tũracirĩrĩra, nĩ tondũ ona nĩ tũrona ta cingĩthiĩ rĩngĩ cinũke, tondũ school fees ĩkoretwo ĩtũikarĩire mũno, na nĩ tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie mwena wa school fees na nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma wega. Ona kũngĩhotekeka thirikari ĩtũnyihĩrie school fees na nĩgetha ciana citũ mathomo macio makorwo magĩthiĩ na njĩra njagĩrĩru. Tagwo Kamau wa Ng'ang'a, kwaria ma nĩ hĩndĩ tũracokia ciana thukuru, na no nyende gũkwĩra itekwĩnona atĩ harĩa mũciari arĩ nĩ handũ haceke mũno, ona nĩ Ngai ũgũtũiguĩra tha. Na angĩkorwo harĩ ũndũ thirikari ĩngĩka ĩteithie Wanjikũ rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka, amu irio itironeka na njĩra njega. Kwaria ma kũrĩ ona ciana ikwaga gũthiĩ thukuru. Mwana akĩaga gũthiĩ thukuru nĩ kuga rũciũ rwa bũrũri ũyũ nĩ gũcoka rũracoka na thutha. No tũrorirwo na ritho rĩa tha nĩ thirikari. Kuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbiri. Maya magĩthiĩ na mbere nao maabitha wathani wa matũũra nĩ marutĩte mũkana kũrĩ aciari arĩa magĩte gũcokia ciana ciao thukuru. Na kaunti-inĩ ya Embu, mũnini wa commissioner gĩcigo-inĩ Embu kana gĩcigo-inĩ kĩa Embu ya rũgongo nĩwe Walter Ngaira atarĩirie nĩ mekwambĩka mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru rĩrĩ mathukuru mahingũrĩtwo nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ. Na maya maroka rĩrĩ nayo thirikari ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya gatatũ. Nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nake ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Akĩaria na andĩki a mohoro wabici yake mũnini wa county commissioner mwena wa M no nĩke Walter Ngaira augĩte nĩwathĩte macibũ anini a ũgwatawa na athuri a matũra kwambĩrĩria kũthiũrũrũka na matũra magĩcaragia na kũroria kana kwĩna ciana itigĩtwo mĩciĩ makĩria kavinda gaka cukuru ivingũrĩtwe na angĩkorwo kwĩnao mabatiĩ kũnyita ciana ino na kũivira ceceni rĩa borithi nĩguo aciari ao kwĩyumĩria na angĩkorwo kwĩna mũciari ũtarakorwo agĩũcarĩria itana rĩake rĩa kũthomithia mwana nĩkĩo batiĩ gũkorwo agĩtacokerio makinyo mabiũ ma kĩwatho. Wale ambao watalegea, nataka niwaambie kwamba tumeongea na machifu wetu na tumeongea na wazee wa mitaa, watakuwa macho. Nataka waanze kufanya zile tunaita crackdowns, kuona kwamba wanafunzi ambao watapatikana wako nyumbani hawajaenda katika shule wanachukuliwa, wanapelekwa katika kituo cha polisi, na baadaye mzazi ataitwa na ajieleze kwa nini hajapeleka mtoto wake shule. Tukipata kwamba ni mzazi ambaye amelegea, basi sheria iko ambayo tutamchukulia hatua kali kuona kwamba mtoto wako shuleni. Ngaira augĩte thirikari no ĩthiĩte gũkorwo ĩkĩigithia na mbeca cia gĩthomo kwa magĩ arimũ kwa wazazi yao mambo ya kutafuta na waweze kuonyesha kwamba watoto wao wako katika shule. Kama watakuwa na changamoto yote ya kulipa karo za shule, na waomba kwamba watembelee shule, wakuwe na vikao na wale walimu wakuu na wajadiliane ni vipi wataweza ku play their part ili wanafunzi wetu wasikuwe wanafukuzwa kwenda nyumbani wakati wowote. Gũkua narĩo Ngaira agĩtũmĩra mweke ũyũ kũũria arimũ anene wanaokwa nĩ marabata gũkirĩria aciari nĩguo mabate gũkorwo magĩcaria mbeca na kũthina gũkorwo makĩthomithia ciana gũtarĩ na mwana ũratigwo na vuva. Kwa walimu wa shule pia nawaomba kwamba wakuwe considerate ikiwa watapata nafasi ya kuketi na na wazazi, tafadhali wawasikize kwa makini, wachukue each of the cases on its own merit, individually waiangalie, waweze kusaidia wazazi wetu ndio watoto waweze kupata nafasi ya kusoma. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Ũkĩmenyaga mohoro ma hi na hi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Tũgũtiriha ona ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyanĩrĩire nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũtaratara wa ũheani wa ũcũrũ kũrĩ arutwo a natharĩ, na gavana wa kaunti ĩyo ya Nyandarua nĩwe Kĩarie Badirisha atanĩte tura mĩeke ya mawĩra makoragwo ũcũrũ ũcio na kũrĩ arutwo a iria cia ngathĩ ya igũrũ. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũratũtarĩria riboti ĩno na ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa ũheani wa ũcũrũ kũrĩ arutwo a natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC Olkalou, gavana Kĩarie Badilisha augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ marĩkĩtie gwaka mariko 12 marĩa mararugĩrwo ũcũrũ wa ciana 11,000 na mũbango ũyũ ũkĩrĩka arutwo 24,000 nĩo magũkorwo makĩgunĩka. Nĩ tũrahe kĩndũ ta ciana 11,000 ũcũrũ kũhetũkĩra kitchen iria tũrĩkĩtie 12. Wiki ici iroka 2 3 nĩ tũgũkorwo launch kitchen ingĩ 9. Augĩte kuma tabarĩra ĩyo yanjĩrĩria nĩ mathondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, namba ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia natharĩ ĩkĩongerereka na ũgima wao wa mwĩrĩ ũkagacĩra. O rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya gũkuruhania arutwo a thukuru cia mũthingi mũbango-inĩ ũcio. Nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari kũ bear burden nĩgetha aciari aitũ matikae gũkorwo na excuse tondũ twĩna mũbango wa kweheria illiteracy thĩinĩ harĩ bũrũri witũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kamau Gathũngũ o hamwe na Stephen Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo maugĩte mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ yamũrĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo ndĩkahotome. Na ithuĩ ũrĩa nguga ta mbunge budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mũbango ũyũ gavana nĩ watuheire budget nĩ twamĩhĩtũkirie na ona tũngĩkinya supplementary tũigue no twende kuongerera no gũtwĩra ũgũtwĩra because tugaga Nyandarua feeds the nation. So as we feed the nation we also have to feed our kids. Na Na sisi kama bunge la Nyandarua tutaweza kukushikilia bajeti ambayo inatakikana, ndiposa hii program iweze kuendelea. Tuko nyuma yako na tutakushikilia ndiposa hii program isaidie watoto wetu. Makĩria ma andũ 600 nĩo marĩkĩtie kuona mĩeke ya mawĩra kuma rĩrĩa tabarĩra ĩyo yanjĩrĩirie, gatagatĩ kao arĩ arugi na atwarithia a nduthi arĩa manyagagia ũcũrũ mathukuru-inĩ matiganĩte marĩa matarĩ na mĩako ya mariko. Programu ĩno nĩ tũracokeria gavana ngatho mũno to nĩ tũhete maweka ma mawĩra nĩũkuona haha andũ arĩa twĩ nao na bado kwĩna angĩ matarĩ ho, kwĩna arĩa tũratwarĩra bado no metereire cũrũ ũyũ, nĩ metereire kanyamũ nao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mabarabara tutire kũngĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwendaga gũthiĩ ndakinyaga, arabu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda marĩrĩrie ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ cirauma mwena wa Tanzania, icio ciroka cigathũkia imwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Worker Catholic Parish na Irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ, nakuo twĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Worker Catholic Parish na Irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inooro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inooro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Amũkĩra marĩhi ma nginya ciringi 500 ũtekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa Business Till yaku. Kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa Business Till yaku. Pata mo popote ulipo. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere. Tũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Na ũhoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga, mandĩko marĩa megũtũtongoria, tũkeitũrũra mbere ya Ngai, tũkĩneana na kũrĩ o Mwathani na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ, tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo. Kubarikiwa nayo. Nĩ tũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩathĩres gĩcunjĩres mũhothires irathimo na niĩ. Your best. Ndagĩka mwega noro muturi na gũkwĩra ne cia tu kũrĩa Ngai FM wĩ harĩ ka thatũ tũigua tũigua nĩ tondũ kĩa na reri na kere mwathani nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamonekanĩra. Na tũkĩrĩ o hau no wega ngũririkanie ũhoro wa Wingo. We rĩu wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya mũthenya, andũ ũbataire gũthiĩ handũ enda gũthiĩ na ihenya, ona rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ enda gũkinyanĩra nĩ mathaa ũrĩa mathire. Wĩna Wingo nĩ ũkũhota kũhingia mĩhang'o yaku yothe. Ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũkũ download app ya Wingo. Ĩni app ya Wingo kũmĩ download harĩa App Store kana Play Store. Rĩu wamĩ download wambie kũmĩhũthĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, wambĩrĩria gũkenera ũtungata wa mwanya. Na nĩkĩo tũraiga when it matters we go. Oh yes. Rĩu thaa 7 ina ndagĩka 26 na tũkĩrĩkia mweri ũyũ wenana. Ũkĩririkane tũkĩambĩrĩria mwaka ona tũkĩambĩrĩria mweri wenana, he maũndũ oigaga mweri ũyũ ũgĩthira nĩngwenda ngorwo njĩkĩte, nĩngwenda ngorwo njĩkĩte maũndũ maya na nĩngũmeka, na ũkiuga na ũkĩmabanga na ũkĩbanga na ũkĩbanga. No nĩngwenda gũkwĩra rĩngĩ magĩte gũkinyanĩra, he kaũndũ ũtongereire na nĩko ndĩrenda wongagĩrĩre kuma ũmũthĩ, na nĩ gwetha mwerekera umanĩte na ũngai. Nĩ kĩndũ gĩtagwo seek divine direction. Wethe mwerekera umanĩte na Ngai. Nĩ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ mwathani maya mothe nĩngwenda kũmeka, no ndeithia tu makinyanĩre, hotithia mwathani makinyanĩre, hotithia nĩgetha maũndũ macio ngwenda rĩ makinyanĩre. Na nĩkĩo ũngĩthoma Thimo 3 mũhari wa 5 ĩtũririkanagia na ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. No tũrĩa tũina rwĩmbo wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja, hona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Atĩrĩrĩ, wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtegwĩtigithĩria kana ũtegwĩtigĩria ona kĩ. Agathiĩ na mbere na kuuga atĩ ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene, ũtige gwĩtirania na ũmenyo waku mwene, ũtige gwĩtirania na gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo, ũtige gwĩtirania na maũndũ marĩa ũĩ, ũtige gwĩtirania na maũndũ marĩa ugaga maya matingĩkũritũhĩra, nĩ ũmoĩ, nĩ ũĩ kũbanga. Ũtige kuga atĩrĩ niĩ ingĩhinga maitho ho, wĩra ũyũ ona ndĩũrutaga hingĩte maitho, ĩĩ ũtungata ũyũ ndĩwĩkaga ona hingĩte maitho, biacara ĩno ndĩmĩhũraga ona hingĩte maitho, ĩĩ maũndũ maya niĩ ndĩmoĩ kandagĩrĩte kĩ thukuru. Tũtiraregana nĩ wega gũthoma, no nĩ atĩrĩrĩ, tũrerwo twĩhokage Jehova na ngoro citũ ciothe, na ngoro yaku yothe wĩhokage Jehova, na ndũgetiranie na mbuguĩro yaku we mwene. Your understanding, ndũka ĩhoke ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Rora ithe wa rũrĩrĩ ũgwĩtwo Ibrahimu. Ibrahimu rĩ, ithe ndũkũririkana akĩrwo nĩ Ngai ime bũrũri wao, Ngai athiĩ akamũrathime. Na nĩ ũkũririkana mena Loti makĩũrania na Loti, akiuga we gũthiĩ kũndũ irĩma-inĩ, Ibrahimu akiuga kũrĩa kĩaragana-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ibrahimu akĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ, Loti akiuga niĩ ngũthiĩ kũrĩa kwaraganu, kũrĩa kwĩna ũruru, kũrĩa kwĩna maũndũ mega. Na mwathani akĩrathima Ibrahimu. Nĩ tondũ Ibrahimu erwo nĩ mwathani agere njĩra ĩyo, nĩ gwathĩka athĩkire, nĩ kwĩhoka ehokire Ngai, nĩ kũmenya amenyire Ngai ndangĩmũtwara kũndũ kũũru, nĩ kũmenya amenyire Ngai nĩ aramũbangĩra maũndũ mega, nĩ kũmenya amenyire o kũrĩa Ngai arĩ njĩra thiĩ nĩ ngũthiĩ. Kũrĩa mwathani ũgũtuonia no gũtwĩra rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wenana nĩ tũgwathĩka, nĩ tũgũkũigua, nĩ tũgũthikĩrĩria, nĩ tũkũrũmĩrĩra mũgambo wa mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ maku wĩhokagĩre mwathani. Ĩraga mwathani ndeithia, ĩraga mwathani hotithia, ĩraga mwathani na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya. Mwathani agũteithie na akũnyite na guoko na agũtongorie, nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Oh, haleluya, nĩ tondũ nĩ ekaga maingĩ. Mũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ĩ igaga matũ maku ũmahingũre ũguo. Ĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga. Na ũthikĩrĩrie wendi wa Ngai. Atĩ thikĩrĩria inyuothe mwĩtĩtwo nĩ Jesũ. Mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũnga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũ mũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Nĩ gwĩkirĩrĩria na kwĩhoka Mwathani na kũmweterera na gũthikĩrĩria mũgambo wake na kũigua Mwathani. Ĩni na kwĩra Mwathani nĩ ngũgwathĩkĩra na kwĩra Mwathani niĩ rĩu we nĩwe ũkũndongoria ngume thutha. No ona ũkristiano noguo hana, nĩ gũthikĩrĩria Mwathani na gũtua itua na kũhonoka nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Mwathani na kwĩrekereria na kũmwĩra agũtongorie. Ona ũkiuga nĩ ngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire kavara ta mandige ngũrũmagĩrĩre we. Na nĩgetha maũndũ makinyanĩre na mahagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ ona rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tũkoiga amen. Rachel Njerie haha mainĩte na rwĩmbo rwerũ rwake original nĩwe wainĩte, agacoka makarwĩka remix na Tony Cruz ũndũ ũmwe na Ruthu Hamũyũ. Nyitana guoko ndũgamia, na nĩguo tũrenda Mwathani atũnyite na guoko na atũrũgamie wega. Agasti ĩgĩthira tũingĩre September, tuone mbere tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Oh yes. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega werire Samueli, nĩ wega ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo, nĩkĩo ndirĩ kĩeha, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we, gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, atĩ ndũteagĩra ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha, nĩkĩo, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Arata akwa othe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa, kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie, nowe ndũtariĩ ũguo Mwathani. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, werire Samueli, werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha, nĩkĩo Ndungata ya Ngai mũturi wa mũyo, mũturi wa mũyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũra harĩ we rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ngamũinĩra igũrũ. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega werire Samueli atĩ ndũteagĩra, ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Atĩ nĩ wega, nĩ wega. Nĩ wega Mwathani, werire Nĩkĩo ndirĩkĩ ĩĩ nĩ mana ti itherũ mwathani atũnyite na guoko atũrũgamie wega na tũmũrũmĩrĩre tũrũmĩrĩre mwerekera wake na atuonie njĩra nĩgetha tuone mbere na tũhote gũtoria na gũtobora na tũtikorwo nĩ hinya na nĩ atĩ maũndũ maitũ magĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wawerũ wa wairia ndakuona Nancy Mugi ona Maritha Mũgatha ndĩramuona Olivia Keva Sera Sera Ng'ang'a ona mũthuri ti Koigi wa Nduhu Nduhu Jude 18 Muras nĩ ndakuona asandi sana ona Kĩmotho Lefty thengio mũno ona wa marĩ wa iria-inĩ kũrĩa Kagarari cũcũ wa Rũhiũ wĩ Boston Ruse wa Kũmbũka asandi sana ona Mbũgua wa Kamaja asanti sana ona to ũguo ningĩ nĩ ndĩrona bwana Moses Muhaura akĩnjĩra njĩre Timothy kĩarie na bamĩrĩ yao pore nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Peter Ng'ang'a mũnene na nĩ kũragĩcemania Mountain View hakuhĩ na Naivas Supermarket o mũthenya kũharĩria mathiko na mathiko nĩ ma Tuesday mweri ĩmwe wa September kwa Mountain View arohurũka ũhoro Peter Ng'ang'a mũnene na Ngai omĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo na amahe thayũ na okage kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe arĩa othe mũragera mahinda maritũ ona hena bamĩrĩ ĩngĩ ya nyũmba ya Hana wa Njirũ wa Kĩbunja matongoretio nĩ Waithũkĩ makĩũmĩrĩria nyũmba ya Biũ Kamau nĩ gĩkuũ kĩa mwendwa wao Stephen Kamau Biũ akahurũkio rũciũ mweri 28 rũciũ wa gatano kũrĩa Kĩairia Gĩthũngũri Kiambu County na arohurũka ũhoro. Paũlũ Kamau kwerwo atĩa ona David ũtũraga atĩa Emma Mwangi ũtũraga atĩa gĩthuako-inĩ wa Kamacharia kwanyu rĩ kwerwo atĩa andũ maroiga atĩa kũrathiĩ atĩa thĩga wa mũnunga nĩ ndageithĩka ona wandũra nĩ ndageithĩka mũno makĩria ona mũhunjia Mwangi Macembe ona njamba wa makutano asanti sana ona Elijah Ngari nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno na Dr. Gacoga Kĩongo thengio mũno makĩria ona Jane wa Waiyaki akanjĩra pore gwĩ bamĩrĩ ya Waiyaki wa Njoroge wa Anderson Waiyaki wa Mũthĩga arakuĩrire Dubai na bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori Ngai amarikana waithaka wa matunda wa kũrĩa Mĩrema na your mom na daddy thimũ mwathani tũgĩtwarana wega na tũkĩhoka mwathani na tũgĩtĩkia mwathani ona gacio akĩnjĩra pore Mĩrani na bamĩrĩ yao yothe nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake nyina wa Shiko wa Mĩrani wa itũra rĩa Mathage Como ĩni ona mũthuri ũgwĩtwo Mũthee Mwangi Njogo wa Icaga Cirũ wa kũrĩa Tetũ ũkanjĩra thayũ kũrĩ your uncle Elder John Gĩtahi Ndĩi ithe wa Ndĩi wa PCA Gathuri Gaithuri Parish pore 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 na mũgĩe na thayũ na Ngai amũmĩrĩrie. Rĩu nĩ atĩ ningĩ tũgĩthiĩ na mbere ũndũ wa kerĩ tũrabatara tũgĩtũra mweri-inĩ ũyũ wenana tũrarĩkia tondũ by the way nĩ gũtara mathukũ matukũ tũratara no rũciũ Saturday Sunday then na Monday twĩkore harĩa heragwo atĩ nĩ kũhutia karũrigi ka mweri ũyũ tũrĩ wenana nĩ kũrĩkania na mweri ũyũ wenana na rĩu rĩ nĩ tũgũbatara hinya wa kũrĩkia hinya wa kũrĩkĩrĩria mweri ũyũ wenana wega hinya ũrĩa umaga kwĩ Ngai atũteithie na atũhe hinya na atũhotithie ĩĩ tondũ nĩ tũnogete nĩ tũraigua aca na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩkĩra Filipi Filipi 4:13 atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũcio ũheaga hinya Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wehoka hinya ũrĩa uma kwĩ Ngai, nĩ ũgũtoria, nĩ ũgũtobora. Ririkana Elija thutha wa ihinda iritũ na ũtungata mũritũ na gũkĩrũra na gũkĩritũha, na nginya ona ririkana gũkĩgĩa mbura ĩkĩaga na maũndũ makĩritũha, na Elija agĩkinya handũ akĩigua nĩ anogire mũno, na agĩthiĩ agĩkoma handũ, akiuga rĩu rĩ nĩ ũhoro wakwa rĩu arĩkia na mũrũ na kĩrũthi matingĩ nawe na mwarĩ tondũ Jezebeli ngoma nĩakwĩrire. Nĩ kũheo hinya nĩ Mwathani, nĩ kũgĩa na hinya, na nĩguo ũcio ndĩrakũhoera atĩ wĩrathĩre nĩ ũkũgĩa na hinya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraigua ma wĩ mũnogu ndũngĩhota kũũrĩkia? Ĩtia hinya kuma kwĩ Mwathani. Gĩa na hinya, onawe mũrwaru amũkĩra hinya. Gĩa na hinya we ũremereirwo nĩ maũndũ. Gĩa na hinya thukuru, amũkĩra hinya. Mwathani akũhe hinya na nĩgetha ona indo cioneke ũtorie na ũtobore. Gĩa na hinya, nĩ tũrabatara kũgĩa na hinya tũthiĩ na andũ nĩ andũ nĩ ire mwĩ makĩco, andũ ona nĩ maikirie moko, andũ nĩ marĩkanirie na ũhoro. Andũ rĩu rĩ ũrĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa na tũkũrora na kũmũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Na nĩ atĩrĩrĩ, wenda ona gũcokererwo nĩ hinya waku rĩ, nĩ wega ũkahurũkaga rĩrĩa waigua nĩ wanoga. Nĩ wega ũgetagia hinya ũrĩa umaga kwĩ Mwathani. Nĩ wega ũkahota ũtũrĩre. Wega ũgetĩkia atĩ nĩ garama kana matiore nĩ hinya ũyũ mweri wa hinya hinya na hinya kwĩ Ngai andũ kũruta hinya rĩtwa rĩa Jesu rĩ harĩ Jesu kuma wa Jesu mbere na amen. Ija no niĩ rĩ Tũtingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra. Kwĩamũrĩra Ngai ona kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũtonga mũingĩ wa ithuĩ no tũkoimĩra. Gũcambio na kũmenwo ũcio ti ũhoro, ona Jesũ nĩacambirio na kĩmenwo, ahonia acio njaithua na itumumu, moigire arahũthĩra hinya wa ngoma, ĩ moigire arahũthĩra hinya wa ngoma. Tũgeraga mwaki-inĩ na tũtingĩhĩa, ona mũiyũro-inĩ tũtingĩrindanio, ona thũ citũ ingĩũka ta mũiyũro, itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra, ĩ itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra. Ona mwena ũyũ mangĩgwa 10,000, naguo mwena ũyũ ũngĩ magwe 1,000, tũrĩa irigĩre na rũirigo rwa hinya, gũtirĩ ũru ũngĩtũhobanĩria, ĩ gũtirĩ ũru ũngĩtũhobanĩria. Ĩ no magũtirĩ ũru ũngĩtũhobanĩria tũngĩgwa mwena ũyũ ona kũngĩũka atĩa nĩ tondũ no tũkoimĩra. Thengio Elijah Wainainamira na rwĩmbo brand new mĩtambo-inĩ ya Inooro na ndĩrona mĩrĩthuo na Ngai agĩtũteithie na tuonekane na teithie andũ ake moimĩre ona kũrĩa gũgwĩtwo Nepal. Nĩ ũramenya atĩ kwĩna mũiyũro mũnene kuma kũraya na nyingĩ andũ magakua na nĩ tũramahoera mũno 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 makĩria ona arĩa me mwena ũcio Ngai amaririkane na amonekanĩre na eonanie. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtau wa Tarbo ndakuona na Sami Mahehe, thengiũ mũno na Mbũrũ Matigario na mwarimũ Kĩmitu wa Mũrĩu, nĩ ndakuona ona Mwangi wa Nyamaviro anjĩra mwĩna James Chege na members aku a FFS, kuona ũmwe wa nyumba wa Boyama Joseph Mashaga aliyevunjika mkono ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Saimũ wa taxi nĩ ndakuona ũranjĩra ngĩwaithĩrie mũriũ waku etagwo Gathũngwe kũrĩa Kuwait na ndĩmwĩre arute wĩra na kĩo, na mwarĩ waku etagwo Verista wa Njirũ kũrĩa wĩte Juja. Asante sana and God bless na maũndũ mothe magĩre. Kĩndũ kĩngĩ tũrabatara nĩ ũhoro wa kwĩeterera kana kũgitĩrwo nĩ mwathani kana ũrangĩri wa mwathani kana kũrangĩrwo nĩ mwathani. Tũrabatara kũgitĩrwo matukũ maya tũrĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ. Ũngĩthoma thaburi ya 91 ũhoro wa gũikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya, tũrĩage mũriko wa mwathani, twenda kũgitĩrwo tũkorera he mwathani. Andũ no maremwo na nĩwonete nĩ maremetwo ona bũrũri ũyũ, mathĩna mekuo ũhoro wa magundi mara andũ Ndaikaraga kĩgunyũ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya etagwo ithe wa Tamaru. Ngoro yakwa kena no canjamũkage mũno nĩ kwendwo. Thengio mweci Jeremia Theme ndwĩkĩie moba Kayore Central mbere na wega nĩ na hoke kwa mutari ndarikia guoga mention emwe terifiri hoka kuva na ihe thĩinĩ ya press ni nĩkĩo when go yes mago mũno makĩria thĩ ya Ngai kumia nĩ kwenda ta muoyo kwenda ku ũkĩhoya we hinya ũkĩhoya na tu itũ hatu gũteithia tũtuga mwa mũtũ amenyere